Ndakugeithia murata na muthikiriria wa Rwega rwa Mana mwathani agocwo. Ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe nigetha twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira kiugo giake. Uhana atia? Ndina mwihoko na witikia ati Ngai ni akurorete agakurithia agakugitira tha ciake na utugi wake ni ukoretwo uri hamwe nawe. Ona nie ndi mugitire na nimenyereirwo ni Ngai na nithiete na mbere kuona guoko gwake kwi hinya thiini wa muturire wakwa. Nyendaga kuga ati mundu wa Ngai ndathiaga thiini wa muturire uyu tondu gutire na moritu kana mogwati. Gikeno kinene kiria tukoragwo twina kio ni kumenya ati ona tungigera mwaki-ini kana mai-ini gutire tugakorwo turi aika. Ngai akoragwo ari hamwe na ithuĩ. Ni atuteithagia, ni aturuagirira mbara iria ciothe tutunganaga nacio, na to uguo ni atuheaga uhotani. Ritwa ria Jehova Ngai witu rirogocwo. Ndenda twambiririe topic njeru kiumia giki, na topic ino tugukorwo tukiarĩrĩria kiumia giki ni atiriri: kugeria Ngai. Kugeria Ngai ni atia? Tugeragia Ngai atia? Kana ni atia maita maingi twikoraga tugikira Ngai magerio-ini? Ni tuĩ ciugo icio ni ciahũthĩrirwo ni mwathani Jesu akiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 4 mũraini wa 12. Reke ndĩcithome. Cirauga atiriri: ndukanagerie mwathani Ngai waku. Kugeria Ngai ri ni atia? Ni Jesu wacokirie ciugo cio, nake Jesu akimucokeria atiri, maandiko moigite atiri, ndukanagerie mwathani Ngai waku. Kugeria Ngai ri ni atia? Tugeragia Ngai riria twika atia? Na ni maundu mariku tungika tukore tukigeria Ngai? Ni mariku tungika turona tari kugeria no ti kumugeria? Uhoro ucio niguo tugukorwo tukirora kana tukieririria kiumia kigi giothe. Gikorwo wina kiuria kana hihi wina undu ungienda gu contribute, reke menye, huthira namba iyo hau ya WhatsApp na Ngai ni agukurathima na atuike wa gugwika wega. Ndenda kwambiriria na kuga atiriri: hindi yothe riria wambiriria undu utari thiini wa mubango wa Ngai, ugacoka ugera Ngai oke aurathime kana Ngai akorwo ari hamwe nawe ugika undu ucio, kuu ni kugeria Ngai. Ngai agiriirwo ni gukorwo ari kiambiriria gitu, ari gatagati-ini na ari kirikiriro. Ni ndiramenya maita maingi tuthia tukambiriria micemanio na mahoya, mwathani uko turathime maundu maria mothe tungiaria, no ngirora mucemanio ucio gutire handu magwetire Ngai mekire maundu mao na marikia. Kuu ni kugeria Ngai. Kuu ni ati urahuthira ritwa ria Ngai in vain. Ngai agirwo ni gukorwo tokiambiriria. Na ninyendaga kwira andu atiriri, Ngai ni wega tuge twiragwo ati Ngai niwe number 1, no ninyendaga kwira andu ati Ngai agirwo ni gukorwo reason ya number 1. Aigaga nie ndi alpha na ndi omega. In other words, kana na njira ingi, nie nie kiambiriria no to uguo nie nie kirikiriro. Uguo Ngai to no menya andu aingi twikagira Ngai number 1, to mwikira number 1 ri ungimurora gatagati-ini nduri handu ungimuona. Ukigeria kumurora ndereti-ini ria wina cio nduri handu uri muona. Gutire handu ari onekana. Hihi andu niho mari reke turikie na mahoya agikorwo ni mekuririkana, no hatire handu Ngai okite gatagati-ini. Riria twambiriria project tutameneanite kuri Ngai, twambiriria undu tutaoneanite kuri Ngai, guku gatagati-ini kuo turera Ngai nduki ututeithie. Reke ngwire kuu ni gwikira ritwa ria Jehova Ngai witu, na kana kuu ni kugeria Jehova Ngai witu, tondu uramwikira maundu-ini maria atarimo. Ngai agirwo ni gukorwo reason behind all our priorities. Maundu maria mothe tureka thiini wa muturire-ini agirwo ni gukorwo ari gatagati-ini kamo. Agirwo ni gukorwo ari kiambiriria. Njira ria tugeragia Ngai ri ni riria turahuthira Ngai as a means to an end. Turahuthira Ngai nigetha tuone undu muna. Tikana wanaigua andu makiuga ati ni kuri uhonokio wa mathina. Mundu uyu riria maundu methi endete Ngai, kumuhoya, kumuririra na kumumatha. Mwathani wiku ukauyonekanire ndathima. Mundu ucio arathimwo. Angikorwo ni brother reke arathimwo, one bodaboda iyo kana one ngari iyo, kana ini gukana mwana ucio ni undu ungi. Uhonokio wa mathina. Andu aya as long as mena mathina ni mekwenda Ngai muno, no riria mbeca iriingira, maundu magira, hau ndukamwona. Kuu ni kugeria Jehova Ngai waku. Na reke ngwire Ngai ndakenagio ni undu ucio, no wireherere ruo na wireherere mathina na moritu maingi muno thiini wa muturire.
Ngai ndagirwo nĩ gũkorwo means to an end. Ngai agirwo nĩ gũkorwo agirwo nĩ gũkorwo the end himself. Kana Ngai nĩ akũiganĩte. Na ũguo nĩguo Ngai erire Ibrahimu akĩmwĩra, Ibrahimu, gũkũrathima nĩngakũrathima, hau hatirĩ na nganja, na nĩ ũgatuĩka ithe wa rũrĩrĩ, na reke ngwĩre ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku, no niĩ mwene nĩ niĩ ngũtuĩka igai rĩaku rĩa bata mũno. Ndĩrenda kuga atĩa? Ngai agĩrwo nĩ gũkorwo arĩ igai ritũ rĩa bata mũno. Tũtiagĩrwo nĩ kũmũhũthĩra tũgoka tũkamũhũthĩra tũkahoya, no Ngai atũrathima atuĩka kaũndũ tũkamũtiganĩria. Kũu gwĩtagwo kũgeria Jehova Ngai waku. Nĩ tũgeragia Ngai rĩrĩa twathiĩ kũrĩ we tondũ tũrenda indo. Ti Ngai tũrenda, ti Ngai tũrĩ bata nake, tũrenda indo. Na wanona kanitha gũtirĩ ũndũ ũngĩ kinya ũgĩtuĩka mũcirika, kĩrĩa mena bata nakĩo nĩ kĩrĩa araruta. That is wrong. Reke ngwĩre, our desire and our interest nĩ ũthamaki wa Ngai, na nĩguo maandĩko matwĩraga ambei mwethe ũthamaki wa Ngai na ũthingu waguo, na macio mangĩ me mothe nĩ mũrĩongagĩrĩrwo. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, Ngai akoragwo arĩ end yaku kana akoragwo just a means to an end? Nĩ ngathĩ ya gũkwambatĩria hau hangĩ, kana we mwene nĩwe rũgendo? Ririkana Jesũ oigire, niĩ nĩ niĩ njĩra, niĩ nĩ niĩ muoyo, na nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma. Rĩu we ũhũthagĩra Ngai tarĩ njĩra ya gũthiĩ kũrĩa ũrenda, nĩ ngathĩ ya gũgũtwara the next step. Ona wakinya hau ũkariganĩrwo nĩwe na ũkamũtiganĩria. Ngai arotũteithia. Macio mothe nĩ maũndũ ma kũgeria Ngai. Tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria topic ĩno kiumia gĩkĩ, ũrĩa tũgeragia Ngai, ũrĩa tũikagia Ngai witũ magerio-inĩ, ũrĩa twambagĩrĩria maũndũ na Ngai ndarĩ thĩinĩ wamo, ũkambĩrĩria biacara tondũ nĩ ũraiguire brother yaku kana cousin yaku nĩ ĩrambĩrĩria biacara, ona ndũhoete ũkoria Ngai nĩ wiru yaku, nyambĩrĩria biacara ĩno, maũndũ manjia gũthũka, Mwathani ndũkeũndeithie, ndũkeũndeithie. Ũrakĩgeria Jehova Ngai waku nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩkĩ kĩratũma ũgerie Jehova Ngai waku? Ngai agĩrĩirwo nĩ gũkorwo reason yaku ya kwambĩrĩria biacara ĩyo, agĩrĩirwo nĩ gũkorwo reason yaku ya kwambĩrĩria relationship ĩyo, agĩrĩirwo nĩ gũkorwo reason yaku ya kwambĩrĩria ũtungata ũcio. Ndũkamwĩte gatagatĩ-inĩ atĩ ũkĩa ũrathime tondũ maũndũ nĩ mathũka. Ndũkanagerie Jehova Ngai waku. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora examples nyingĩ thĩinĩ wa maandĩko, andũ mageririe Ngai, makĩambĩrĩria maũndũ na Ngai ndarĩ thĩinĩ wamo, unfortunately makĩbĩrwo. Kana andũ mageririe kũhũthĩra Ngai as a means to an end, unfortunately makĩbĩrwo. Ngai arotũteithia. Ũguo tũkĩaria ũhoro ũyũ, angĩkorwo wĩna kĩũria kana ũndũ ũngĩenda kũ participate, hũthĩra WhatsApp namba ĩyo ĩ hau, andĩka message, na reke ngwĩre Ngai nĩ egũtũteithia, tũiyũrĩtio nĩ roho wake, tũmenye ũrĩa tũngĩteithania, tondũ nĩ Ngai ũtũtwaraga thĩinĩ wa rũgendo rũrũ ikinya kwa ikinya. Topic itũ ya kiumia gĩkĩ, ndũkanagerie Jehova Ngai waku. Kũgeria Ngai rĩ, according to you nĩ atĩa? Wonaga tarĩ atĩa? Tũgeragia Ngai rĩrĩa tweka atĩa? Ngai arotũteithia. Ũhoro ũcio nĩguo tũgũkorwo tũkĩrora, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwarĩria na atuĩke wa gũtũrathima. Amen. Reke tũhoe na twĩre Ngai atuonekanĩre. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ ũndũ ũrĩa ũtũgitĩrĩte na ũgakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Guoko gwaku kũrĩ hinya na ũhotani waku nĩ tuonete thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ona nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrutani mwerũ ũrĩa tũgũkorwo tũkĩaria kiumia gĩkĩ, ũhoro wĩgiĩ kũgeria Jehova Ngai witũ. Mwathani tũteithie, ũtũiyũrie na roho waku mũtheru ũngĩtũtongoria, na nĩgetha tũ avoid mũtego ũyũ wa gũgũikia magerio-inĩ, mũtego ũyũ wa gũkũgeria, no handũ ha gũkũgeria tũtuĩke andũ agũgwĩtigĩra, andũ a gũkũmatha twĩna ma na mwĩhoko atĩ maũndũ marĩa wathĩte igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre witũ nĩ ũkũmahingia. Nĩ twagũtĩa Mwathani, ona nĩ twagũcokeria ngatho. Gĩtũtindie na thayũ, ũtũgitĩre na ũtũmenyerere. Rathima wĩra wa moko maitũ, rathima biacara citũ, ũrathime family citũ Mwathani, namo maũndũ marĩa mothe tũngĩka matuĩke ma kũgĩa na umithio. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani. Karathi Harun, nĩ ndona message yaku. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Wĩkĩrathimo my brother. Ona Peter Njoroge, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wanyu kũnyitanĩra hamwe nani na thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa topic ĩno tũgũkorwo tũkĩrora kiumia gĩkĩ, ndũkanagerie Jehova Ngai waku. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tindia thayũ. Asante sana. Thengio mũno.